Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka. Famĩlĩ ya late Demathew nĩ yakorwo ĩkĩregana na ndeto ici irahunjio gũkũ nenda-inĩ ciĩgiĩ musician ũyũ very legendary gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo atĩ nĩ ahikĩtie mũini mwenzake, a legendary musician umĩte famĩlĩ yake na Queen Jane, na nĩ ndeto ciakorwo ikĩhorio na njĩra nene mũno nĩ mwene wendo Caroline Demathew, mũtumia wake wa kerĩ. Ndeto ici gũkoretwo ikiumana na mwena wa famĩlĩ ironekana nĩ cia hakuhĩ mũno na mũini ũyũ mũhiki ũrĩa kũratuĩka John Demathew arutĩire nginya rũracio. Kũratuĩka atĩ late John Demathew was once married to Kikuyu legendary musician Lady Wanja, na akaruta rũracio rũrĩa gũtuĩkaga atĩ rwakorirwo rũgĩcokio thutha wa erĩ acio gũtigana. Ndeto ici ciatiga kwĩna cama mũno gũkũ online, kuona aingĩ matirĩ maigua ndeto ta icio na ikĩonekana gũkorwo iroĩkaine nĩ andũ a hakuhĩ mũno na famĩlĩ ici cierĩ. Koguo rĩrĩa ciakorwo ikiumbũranio na njĩra ya ma interview gwĩkwo gũkũ nenda-inĩ, nĩ cionekana gũkorwo ikĩrakaria famĩlĩ ya John Demathew, makĩria mwene wendo Caroline Demathew, ũrĩa weyumĩria na marũrũ maingĩ gũkũ nenda-inĩ akĩhoria ndeto icio na akĩra arĩa marathiĩ na mbere na gũthugunda ndeto ici na gũciĩkithia interview matigane nacio na methe wĩra ũngĩ wa gwĩka. It is alleged atĩ nyĩmbo imwe cia Demathew ainĩte nĩ ũndũ wa marũrũ ma ndũgũ yake na Lady Wanja, na rĩu mũndũ ũtanakena ona hanini ta ũrĩa ndangĩkorwo ngĩkwĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Carol Demathew, ũrĩa wakĩra arĩa marathiĩ na mbere na gũthugunda ndeto ici na gũcianĩka gũkũ nenda-inĩ matigane nacio, cia tene itigwo cikare o ũrĩa irĩ. Carol onekana gũkĩhoria ndeto ici na akorwo akiuga atĩ arĩa mareka ũguo mareke Demathew akorwo akĩhurũka ũhoro, akiuga, "Please let him rest now, hata kama alioa nani ama nani, Lady Gaga ama Lady whoever, it is well, funda ici," na akorwo akĩra andũ matigane na ndeto ici.